Thikũ nini tu thutha wa Dennis Mutara gũkorwo agĩkiuma thibitarĩ na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ andũ a nyũmba yake hamwe na bamĩrĩ, ũndũ ũmwe na Karango wa Mũraya ũrĩa ũkoretwo agĩkĩmũrora mahinda kwa mahinda kuona nĩwe wakorirwo ũkĩmũtwara thibitarĩ na o nginya agĩkorwo agĩkĩmũgĩra thutha wake gũkorwo agĩkĩheo rũtha kuma thibitarĩ. Rĩu Karango wa Mũraya nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri iria ciatiga mafansi mamakĩte mũno, ndeto ciĩgiĩ Dennis Mutara, ndeto iria andũ aingĩ matarerĩgagĩrĩra Karango wa Mũraya no agĩkorwo agĩkĩhithũria, agĩkiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mĩthiru nĩguo Dennis Mutara hamwe na Karango wa Mũraya magĩkorirwo magĩgĩcemania na agĩkĩruta ndũmĩrĩri na gũkiuga ũrĩa ihinda rĩu gwakĩhanaga agĩkoretwo akĩruta rwĩmbo rwake rwa mbere rũrĩa rũkĩũĩkaine ta Nĩngwarahũka. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Karango agĩkorirwo akĩandĩka nĩ atĩ, tenda wema nenda zako. 8 years ago I had just one song which was called Nĩngwarahũka. I met Dennis Mutara and DK Karanja in an event at Limuru where they were invited as guest artists. I requested the MC to give me a chance to perform my song, and he told me that he just have an opportunity for the two guest artists who had an official invitation, and so siwezi pata nafasi. My brother Dennis Mutara had our conversation, and him together with DK said they will not perform before I'm given a chance. The MC called Dennis to perform, and when he was handed the mic, he said he want first his brother to perform. He called me and requested DJ first to play my song. I couldn't imagine his humbleness, and that's how we became friends. Wewe tenda wema na uende zako, huo wema utakufuata. Na agĩgĩkorwo agĩkĩra mbica ĩno ya 8 years ago makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja ũndũ ũmwe na Dennis Mutara, agĩkiuga atĩ magĩkorirwo magĩcemania 8 years ago thĩinĩ wa event ĩmwe mwena wa Limuru, na kũrĩa Karango wa Mũraya hĩndĩ ĩyo ndakĩmenyekete kuona ona akĩrĩ na rwĩmbo rũmwe, na rĩrĩa akĩkorirwo akĩhoya MC kanya ga gũkorwo agĩ perform kana agĩkĩina igongona-inĩ rĩu, MC akĩkĩhana kaĩ agũkĩmũma kanya, no ĩndĩ Dennis Mutara out of his humbleness agĩkiuga ndangĩ perform Karango wa Mũraya atahetwo kanya, na noguo Dennis ekire. Rĩrĩa etirwo athiĩ agĩkorirwo akiuga ndakũina kamũira Karango wa Mũraya akĩinĩte. Karango agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩma weka wega nĩwe weĩka na tenda wema nenda zako. Na thutha-inĩ ũcio agĩkorwo ningĩ agĩkĩandĩka rĩngĩ na gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno, still on a Limuru event where I first met Dennis. That time I was driving a Peugeot 205 car which I had bought at 25K, and that day I didn't had money to fuel it, so I boarded a matatu to Limuru for that event. When we finished the event, I requested Dennis to give me a lift, and he told me, Mokorino ngutigane wakinya muciĩ. Though he told me that he lives at Kasarani, he dropped me at Kariobangi where I was living at that time. Ndakenete ta hiti. Ngai wakwa ririkana mawega mothe ma Dennis Mutara ũmũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkũgoca. Na Karango agĩgĩtarĩria hĩndĩ ĩyo makĩrĩ event ĩyo ya mwena wa Limuru, Dennis nĩ agĩkorirwo agĩkĩmũhengera nginya lift ya gũgĩcoka nginya kũrĩa Karango agĩkorwo akĩikara, kũrĩa agĩikaraga hĩndĩ ĩyo mwena wa Kariobangi. Na Dennis Mutara ona thengia wake gũkorwo aikaraga Kasarani, ekire gĩtĩo gĩa gũkorwo agĩgĩtwara Karango nginya mũciĩ gwake, gũkĩonekana nĩma ũrata nĩ ũkĩrĩ thogora, kuona Dennis Mutara rĩrĩa aragĩkorirwo akĩgũmĩrwo nĩ ndwari, Karango wa Mũraya nĩ araririkanire wega ũcio ũmwe tu Dennis Mutara agĩkorirwo agĩkĩmwĩkĩra, kũmũhe kanya aine, na oho gũkorwo agĩkĩmũhe lift na gũkĩmũinũkia nginya gwake mũciĩ, akiuga nĩma mũndũ abatiĩ kutenda wema na aende zake, kuona Mutara hihi ndaigaga he hĩndĩ ĩgoka Karango wa Mũraya nake agĩgĩkorwo agĩkĩmũhatũra handũ ahatĩte. Na ota mũtugo mwĩroreri, mafansi matina kĩrĩa marĩ gũgĩkorwo magĩgĩikũrũka hau mwena wa comment section gũgĩkorwo magĩgĩcangĩra ndereti ĩno, na hakĩrĩ mũndũ ũrakiuga this is a lesson learned. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Mamicha arakorwo agĩkiuga what a testimony, surely kindness will always find its way back. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jerry Susan agĩkorwo agĩkiuga this is so humbling, God bless them. Haha nake mũndũ ũgwĩtwo Queen Paloma agakĩmwĩra haha inĩ rĩa kuoete kĩnda yaya. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ Georges Debbie agĩkorwo agĩkĩmwĩra wow, not knowing it was a seed he planted, see God have used you to help him at his time of need. Virginia Kamau on point that may God bless you Karango all the days of your life. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Beth Ndirango agĩkorwo agĩkĩmwĩra wonderful, God bless you. Bernard Karanja wa Werũ agĩkorwo agĩkĩmwĩra that shows humility Karango tamere. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorirwo magĩgĩtũmĩra. gũkĩteithia Karangũ wa Mũraya na gũkĩonania nĩma harĩa wahanda nĩho mũndũ acokaga gũgĩkorwo akĩgetha, kuona hihi ta rĩngĩ korwo mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mũtara matiagĩkorirwo magĩkĩonana na Karangũ hĩndĩ ĩyo, matingĩagĩkorirwo magĩgĩteithania kana ũrata wao ũgĩgĩkorwo ũgĩgĩkũra, na andũ magakiuga ĩyo nĩ lesson mũndũ agĩkorwo akĩ learn, nĩ wega gũteithagia mũndũ tondũ ndũrakĩmenya rũciũ ũrĩa rũgagĩkorwo rũgĩtariĩ, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya Dennis Mũtara nĩ athiĩte na mbere na kũigua wega, na tũgakĩmũhoera Ngai agĩkorwo agĩkĩmwĩka mawega mũno makĩria na akĩmũhengere kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere na gũkĩmũtungata ona makĩria gũkĩra mbere. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo mwĩroreri, ngakũhoya na gĩtĩo angĩkorwo ndũgĩ subscribe ĩte, ũgĩkorwo ũgĩ subscribe na ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia na marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Nĩ ngatho.